Aharĩrĩria a macindano ma mahenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩo East Africa Safari Rally nĩ marugũririe macindano ma kũririkana mũikarĩri gĩtĩ JS Vohra ũrĩa wakuire hĩndĩ ya macindano ma Safari Rally mwena wa Mombatha mwaka mũthiru kũgerera mũtino wa barabara. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya Safaricom nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 4 kũrũgamĩrĩra macindano maya na marĩa merĩgĩrĩirwo gũtabanio mweri 16 nginyagia mweri 19 mweri wa kanana, matereba mega ta Ian Duncan makĩrĩgĩrĩrwo kũnyita itemi. I've opted for two mini classic rallies this year, one in August and one in December. So this year we have been allocated two that we've opted for, and we will hopefully continue to do this every year, at least if we get two rallies, and then naturally every 2 years we'll have the main rally. Hĩndĩ o ĩyo, timu cia bũrũri mũthako-inĩ wa gonya Shujaa na Lionesses nĩ macereire kĩganda kĩa Bidco mwena wa Thika, arĩa nĩ amwe a arĩa manyitĩrĩire timu ici cierĩ na njĩra ya kũmahe ũteithio wa kĩmbeca. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, captain wa Shujaa arĩa makaumagara mũthĩ wa rũciũ nginyagia Las Vegas nĩoigĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie wega makĩria matarĩ na nguraro ona ĩrĩkũ, oro ũndũ ũmwe na gũcokereria kwa athaki Billy Odhiambo na Collins Injera. We've been playing together and training, and the likes of Injera and Odhiambo are back in the squad, which is a big boost from the traveling squad. So it's we are confident going to the tournament. Mwena-inĩ wake, captain wa Lionesses nĩoigĩte atĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia Commonwealth, ona thengia ya gũkorwo matacagũrĩte timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ ici. First, we are going to play in Hong Kong Sevens, which will build up as a first game of the year towards the Commonwealth Games, and also it's double up for the IRB qualifiers. Timu ya Shujaa ĩrĩgĩrĩirwo gũkaumagara nginyagia mũciĩ wa Las Vegas rũrũ rũrakia. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.